Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidhu Mwene nya Moka najua muko gangari Maodo makorome sawa muthenya wa a very good Wednesday morning Netondo wewe Ngai utahotagwo ori ona kanare mede ona mede nie jetagwo muthoni wa Kirumba. Thank you very much muthoni wa Kirumba. How are you? Thank you Okay, karira drajera jeri. Oi kara. Ndokerie reu ra. Ndio tokega kwaria no kurwara. Get to see. Even oh my God. Eri wakare mogoroki waingira studio. Tokega kwaria. Yende raria tondu ri urakinya. Na ngakeina. Mwiro ugethagete wethe microphone yaku urore kana netwikire sanitize. Reu ni ndiracoka kuigwa agurumo kata kiurumoki. Hano mundu igwa akanyamukara hiukira haha ngongo kemiko ga ukahangata. Medro wa buragata. Mukaruka waga kwaria. No ri warekia kwaria uguo ri. Ukaigwa ri kahorera wega. Ga kemiko ka getagwo atia? Getagwo fertilizer. Gakoro gakirete uguo karuga moguo. Fertilizer gakoro gakirete haha ongata-ini. Gacoka ntakaracoka gutu-ini. Kau ndakaigwa ni goka wega. Githungu niko getagwo insane. Yeah, exactly. Kau ni ndi. Kau ni uri. Kau ni ndi. Gutire mundu utari. Levels. Otherwise. Nie ndikire thayu. Good morning. Morning to you. Nuko ni gwatiga kuhana ngiuga gwitu. Githogoro ni kwega. Niki watondera kamaski mukonyo-ini. Tell you neke ngwire. This is the new normal. This is the new normal. This is the new normal. Because if you behave normally, this disease will treat you abnormally. Gisomo ko gwethi haria nduri ngakanyua ha wakanyua hau muniuro-ini riu ha ni ndu wakwaria na microscope ri ngamba ngaikaro na ngasanitize wega na ngaikara hau hanene hatakire undu ungire maundu magakorwo me sawa arakorwo ndiraigua murimu uyu akuri andu monjokete kuri andu makanyangite indo gukanya no riu ithuĩ tugukuga iguru wa maundu mothe ithuĩ turia ngai ithuĩ tukureria ciĩkuo ngure na arumia Ngwere ikanyagitwo ngwere turia kaina riwa anyway wanyu kuhiana atia nito twechonyo na kamwira unjirite uguo ri to tru muthikiri athikiri baba tuiguane mwena ucio mukono ipasi twagire tukarora hamwe njukirire githaa kiega ndokira githaa kiega ri ndaire wega ndaire wega ndiraringire ngimera ri hau ya githii atia na ndarira mutura ayayaya kimona mutura ayayaya mutura we hotorarite na ndagia ari Whiskey River one na mutura ucio ri timumu na hena gikombe gia thubu ndakua thubu ureka haria ni guitiriria na mutura uyu uragurite thaa cigana wendaga nduma kiwatho mutura wagirwo kwendio kwina nduma watho mutura na kiwatho wagirwo kuria mutura ukainuka tio gethie wira eitho kuro karira mucie kiwatho hasa koguo ndagi nderahitie ni kwendia wake thaa mugwanja apana nderahitie uraringa gukirugeirwo uragora ukiinuka riu hau no munyaka uria tungiuga endagie naguo papa papa muturo papa iteria thubu nyuma ikaura botume kamuturo guo igura karacama sama gathubu we kahiuhia mutura ri iga haria gikombe kabiribiri kuringa wega ni kwahuka rucini wega rucini ere gukira ruko wega rucini giokero he manyani marari hau manyani maratigarite no manu meguthuka haria tunyoni tuikaraga ri ngaikiria tunyoni tugwe kaneta wikiria nyoni ri wenyua mai ndanyua waumira muthekiri we ndu wa guikara wi mutheru Turaigire mundu athambe wega kwenda gutura murimo urenda mai ndethambire uthiu wega kumutha wega na moko aithuru no guo ni uragicenjia ndathambire ira na guo ni uracenjia eni okay itho ni guo ni guthi wonoretie no kaigua mai riria urugagiriria gwithamba na ndukoyo horo ucio tari itheru uhoro uyu ni wa muoyo riu ona ndamenyire handu nguhinja ni undu wa gwithamba ni riri jona we mutungu muno ndiramenyerete mwithambire ucio oimera kumira ri kihenya muthuri wetagwo Shundu kiharukite na mubara uyu wa cuma
Uzathi wapite. Kehene keimera. Kehene keimera mbere yakwa. Na imera. Niĩ nako irinde ikũrũka. Kehejora kehe. Niũ eti head on collision. Mũbara rĩ nĩ kĩahĩtũka niĩ. Mũbara ũgambĩte gĩikũrũkĩte. Gĩatũmwo rĩrĩ kũrora makara. Ithe ciundu rĩ he makara umbĩkĩte na kũrĩa kĩanda. Gĩgĩtũmwo we wĩkũ. Niĩ ndĩ ha rũgongo ndĩrakĩmenya. Niĩ ndĩ rũgongo. Gũtirĩ ndũkũrigaga. Ithe ndĩrakĩigua. Professor. Ithe ndĩrakĩigua kĩrũa guthũka ũkorore makara. Na kapiribo rĩ. Piribo nake umĩte kũrĩa kĩanda. Niĩ ndĩ gwĩkaga. Piribo njia kũrwo nĩkĩ toka kwa barabara. Rĩgĩo gĩtirĩ na bureki. Mũbara ndũrĩ bureki. Kĩhĩ gĩtirĩ bureki kwa Kenya. Kĩhenjo haha. Na piribo. Na niĩ ndĩ haha. Ndaje gwĩka piribo nĩkĩ agathĩirie barabara. Erera kĩhĩ. Na mũbara nĩ mũritũ. Gathi harũrũkĩte. Piribo nĩ akwehera. Nona kũgũrũ gũkũ kuarĩo. Mũthirimo. Njiguire. Mũthirimo. No nĩ mũmũta karingaringa. Ona andũ athũgũ nĩ marigwo nĩ kĩu kĩaga mbomu. Ũgambira ta ngwa. Kumbe nĩ mũbara wa gũtha mũthirimo. Thauti yauma. Piribo ikarire thĩ hau. Na mũbara rĩ ndũkũrũgama waringa wacoka warũga kũgũrũ wathiĩ ũgaragarĩte. Kĩhĩ gĩathiĩ. Rĩu gĩthire kĩa ũtaima na kũrĩa mbere gĩathiĩ na mbere na thabarĩ. Rĩu gĩathiĩ. Gĩathiĩ. Piribo tigwo hau atĩnĩkĩte. Atigwo hau atĩnĩkĩte. Rĩu weka atĩa? Manga mangĩte ũguo rĩ. Na andũ nĩ maiguire kang. Andũ makuhĩrĩria. Accident. Yakoso nĩ kĩhĩ. Rĩu hau. Piribo anjia kũrĩra. Anjia kũrĩra ndamwĩra atĩrĩrĩ. Mũthuri horera. Ararĩra nĩ kũgũ nĩ kang. Yake. No niĩ ndeciria atĩrĩrĩ mũndũ no akorwo nĩ mũgũthe ũru. Na mũndũ nĩ mũndũ. Tareke nyambatie mũgũthoi nyone mũthirimo harĩa gũ. Tondũ ndĩnyitĩte. No ũthugue. No ũthugue. No ũthugue na maĩ mena cumbĩ. Rĩu atĩ ũroke nyambatie mũgutho. Ndanyitĩra harĩa thĩ kahora. Gĩthiĩ kũwambatia ũguo rĩ. Kaniorore. Gazeti ya Wathie Atia Thogonoi Express ukireherwo ni thabuni wa mututu wa Sunlight. Gazeti yuma hau. Ĩratira nyamũ. Rĩu to nĩ kũrega airire kĩhĩrĩ. Agĩtega rĩ. Nakĩo oya gazeti. Rĩu ona mũthirimo rĩ. Na nĩ mũthuri mũgima. Mũthirimo na kĩhĩrĩ. Na makara na kĩrĩa ngũ. Mũthikĩrĩria. Ngũndira nau. Eka tondiro na mũthikĩrĩria. Na mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ harĩa mbere. Gazeti kwanza nĩ tũmĩetereire tondũ tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Handĩkĩtwo wega mũno. Inyuĩ mũrarĩa mbeca cia COVID. Yes. COVID yathira. Ngatigĩra mwathiĩ nui. Kaba gũkuga. Ngamarogithia. Agatigĩrĩre ku. Ĩba nĩ nganyanganye tũkĩigua ĩ. Rĩu rĩ. Kabago rĩ. Ndegeka atĩa. Ati magathiĩ njaga. Reke ngwĩre. Agathiĩ Kitui. Hotorete ũguo. Rĩaitu. Icio nĩ nume. No mũgathiĩ njaga. Ndakora icio nĩ nume. Icio nĩ nume. Icio nĩ nume. Na aramaikia ritho ũguo. Kabogo nĩ aramona. Koro cio. Hiũkana. Na mandathi. No agathiĩ ndũi. Na mandathi mandiria akona ĩyo nĩ nũi ĩmwe. Akona. Ucio. Akona mũhiki wahĩtũka ũguo anga wao. Wahĩtũka ũguo atĩagĩra atwara mbeca cia ambulance. Arekerwo mbirĩri nya mwana. Kiro ũguo kana mwanake hĩtũkĩte ũguo harũrũkĩte na mbeca. Akameo nĩ nũi ĩngĩ. Agathiĩ. Aramona ũguo. Ere gatheti page 1. Ere gatheti haha mbere. Wathiĩ na thutha. Acio to matigĩra Ngai. Haya. Handũ hangĩtwo kwathi hana ha thutha. Handĩkĩtwo gatawega. Mayangai. Mwaga kũgea mbeca cia county. Ciringi kwa ciringi. Gũkũ Murang'a. Maĩ tũrĩendagia nginya Nairobi. Kare koya tũheagwo. Tũkĩrĩaga. Atĩrĩrĩ. Tũrĩ haitikĩrĩaga kũrĩa kwa my friend. Mayangai.
Tabako nĩ mare. Mai no ndĩragia. Gavana Mwangi wa Iria kuga. Kinya wa jacuzzi. Tondu ciringi arauga atiriri. Agithunguraga stroke 18 Kapurate. Kapurate arauga atiriri. Nĩguo. Aya marauga mena mĩgũnda mĩnene. Mena mĩgũnda mĩnene itheti yao. Nĩo marahuthira. Nĩguo. Mwangi wa Iria na maĩ gũkũ. Na nĩ aratũhe tũtirehaga. Mũndũ wa Murang'a. Araheo ciringi 4,000. Mũndũ wa kũrĩa ngamĩra igũrũ. 60,000. Twarega. Mwangi wa Iria kũhiũkĩrwo. Agatuanĩra na senate magũtua. Wathiĩ ngathĩti gatagatĩ. Ndathiĩ hara gatagatĩ. Andĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Kĩrĩnyaga tondũ mũratuona. Tũtirĩ nyama-inĩ kana rũa-inĩ ithuĩ tũhana Njagatha. Gũtirĩ twĩharĩirie wĩgiĩ COVID-19. Ndambĩri kuura. Ndambĩri ndandute gavana. Mũndũ ti ũngĩ. Mama Karwĩra ũrĩkũ araruta? Ndaramenya kegũ. Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga tũgĩtigĩre mwene Nyaga. Kĩrĩnyaga nĩgĩtigĩrwo mwene Nyaga thaa 4 nĩgũthiĩ ũkĩnjĩra mĩcene ĩrĩa ngathĩti-inĩ. Ndiona rĩu ndiramenya kũrĩa arĩ tondũ rĩu ndaramenya ĩrĩ okanete yo. Nĩkĩ aka Gerard? Evoi. Mũtumia wakwa ndĩramwĩrire nĩngũthiĩ kũmũracĩria ararega. Hihi araregire nĩkĩ professor? Tondũ gũtũra mũinagĩra ũrĩa wa mũracĩria. Athuri aingĩ rĩ. Ndakũracĩirie. Ndaiga mbuo karũga gĩthiomi wa Ndaragwa. Ndaragwa. Ndaragwa mwena wa Ndaragwa. Ndagũrĩire mũtumia wakwa ng'ombe akamage hau. Akĩmehe mahuti. Nĩararemirwo nĩyo. Ngũmwĩra atĩa professor? Mũgũragĩre iria. Ng'ombe. Atarakĩhotana nayo. Wangũi wa Rũirũ. Wangũi nĩ gĩkĩũru nake. Mũthuri wakwa arokire ira thaa 2 cia hwainĩ. Shati yake ĩrarĩ na lipstick kĩande-inĩ. Kĩande-inĩ? Ndinamba kũmũũria kĩũria. Tondũ ndirĩ ndona ũguo rĩngĩ. Ngwĩka atĩa? Atĩrĩrĩ, arakinya kũrĩa. Yes. Shati rĩ ĩrarĩ na lipstick. Ndaramũũria kĩũria. No rĩu ararigwo atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa professor? Jiki erutaga kila kitu. Akore na Juma Jong'o.